Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nyaru ikihandite thaa inya ikihandite thenya na ndagika inya umutheni muthenya wa Wednesday tugacokeria Ngai ngatho muno ni gukorwo tukinyaniirie muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi mathaa maya ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa ria Ngai rirotugira. Karibu sana kuria guothe urakinyamukira uri njitagwo Wangui wa Kahwai na ni ndakinya na nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai oroho ngagikugeithia ngeithice mwathani witũ Jesu Kristo mwathani arogocwo rucine rumuthe ukiri mwega rucine rwaku ni rwega ngwihoka ni wakinyamukiria wakinjira aroneneha muno muru wa Ngai na wakinjira ukiri mwega rucine rumuthe reke twetikaniria hamwe na kwamukiria kiugo kia Ngai na gwitikaniria Jesu Kristo arogocwo mwena uria witu wa Facebook ni tondu mutambo uria twaranagiria naguo ni kwitukira mutambo witu wa Facebook account ni Theophilus TV /Chacha akoroge sign in mwena uria wa Facebook oroki kinjira we presenter akoroge kiamukiria kiugo gikiuge amina na karibu sana reke twaraniria kwitukira mutambo witu also wa YouTube account ni Theophilus TV on YouTube na yota subscribe te account yeno na ihinda ria gusubscribe na ihinda ria go click on the notification bell nigetha hindi ciothe tugithie live menere ya nenda-ini ugakorwo ukimenyithio. Alright, ari maratomukira thiini wa screen-ini ciao ari mari mwena wa Nairobi, Kiambu, matura mari makirigiceirie Kajiado, Kiambu, Machakos County, asanteni na karibu sana on Theophilus TV on Pang. Ni ngatho ya thiite na mbere kunyitanira nani ngakiona producer wakwa etagwo John Kush ni wera kinjira hai ni gukimagara rakiumagara. Alright, ni ngatho we aranyitanira nani rucini rumuthe karibu sana niwe turogukorwo turi nawe ri kwambiriria thaa inya nginya kihande thaa thita cia muthenya ni mathaa meri ma guthathaiya Ngai ma tugakorwo tugithathaiya Ngai tukiambiriria gitina kia mbere kihande thenya nginya thenya na nuthu tukorwo tukinyitanira thiini wa ihoya ritu ria witikio oroho tuthathaiya Ngai na njira ya nyimbo cia guthathaiya Ngai gikihande thenya na nuthu nginya thaa ithano tuingire thiini wa kiugo-ini kia Ngai muthenya umuthi tukorwo tukiona mundu etagwo Jehoshafati mundu gikoragwo na ritwa iraya na ritwa tiothe mahataga gugitamuka thiini wake wa ibuku-ini ria ndero ritagwo maundu ma tene maundu ma matuko ma tene wa keri kwambiriria 17 caragia ibuku riu maundu ma matuko ma tene wa keri
kwambĩrĩria harĩa 17 nĩho tũgũkorwo tukiona ũhoro wa Jehoshafati ĩkĩhanda thaa 8:30 nginya thaa 5 nĩgetha twĩrute ũthathaiya ũrĩa wa ma. Oroho ĩkĩhanda thaa 5 kinyia kĩhanda thaa 5:30 nĩ gĩtina gĩa gatatũ tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai na njĩra ya mahoya, na oroho tũkorwo tũkĩamũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Gĩkĩhanda thaa 5:30 kinya thaa 6 tũkorwo tũkĩaranĩria mwĩroreri wakwa. Alright, karibu sana ũgĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũkorwo wĩ tuned aitha mene ya nenda-inĩ kana on your screen. Nĩnjĩtagwo Wangui wa Kahũa, tũnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria mũthenya wa Monday to Friday cia kĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ tiga ĩno ya Ndiainĩ Thiku cia gũthathaiya Ngai. Karibu sana, na yo thia na mbere na kunyitanĩra hamwe na ithuĩ oro mũthenya oro hingo ciothe rĩ nĩ ngatho na karibu sana. Ngwenda gũkĩona nĩ amakĩrĩ tuned rũcinĩ rũmũthĩ, nĩ makĩrĩ already tuned nĩ tondũ nĩ ngakĩona Irene Nyambura already ako tuned. Asante sana rũcinĩ rũmũthĩ, na karibu sana kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Sanford Gacie ngakĩona pia we uko tuned. Asante sana John Goge pia naona pia uko tuned. Reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria na ndũmĩrĩri cianyu mũkorwo mũkĩnjĩra mũranyamũkĩra mũrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tondũ oro rũcinĩ nĩngũririkanagia rũcinĩ rwaku rũhana atĩa. Ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega, na ngũririkanagia okorwo gũtirĩ kũragĩra nĩ gũkwagĩra. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ ũrĩ na Ngai, ũrĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno, ũrĩ na Ngai. So keep on holding on unto God, nĩ tondũ we tita mũndũ, meciria make maraihanĩrĩirie mũno na ma mũndũ. Atwĩciragia meciria ma wega, no nĩguo ũreciria ũkona gũtekũhotekeka. Ngai nĩ aregwĩciria wega tondũ nĩ akũmenyete, kuona atĩ nĩ warahũka rũcinĩ rũmũthĩ. God is upon you, kana Ngai arĩ mwena witũ, kana Ngai arĩ hamwe nawe, na we kwagĩrĩte wĩhotete gũkorwo succeedete thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa maybe you are struggling with. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtĩa Ngai, kũmũthathaiya na njĩra ya kũmũcokeria ngatho. Kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũcokeria Ngai ngatho, kũmũthathaiya na kũmũmenyithia mabataro maitũ. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kwĩra andũ anyu maremwo, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kwĩra nginya mũrata waku na kana mwendwa waku aremwo, no wĩre Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Nothing is impossible with him. Just imagine he's the one who created that situation. In that situation you are in a solution, na nĩgũgwĩkĩra hinya nĩgetha ũtoranie nĩ tondũ nĩwe Ngai. Jane Kafra, asante sana, mwathani arogocwo. Arata a Ngai nĩ ngatho nĩ arĩa othe marĩ tuned rũcinĩ rũmũthĩ. Reke tũgĩe nĩ ihinda rĩa kũhoya. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia mũno, nĩ twakwenda mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai ũkoretwo tũrorete, nĩwe Ngai ũkoretwo ũtũmenyereire rĩrĩa kuma ũtukũ, rĩrĩa twarahũkire, ona kuma rĩrĩa tumagarire. Jehova Ngai nĩwe wakorwo tũmenyereire, wakorwo tũgitĩrĩte na thakame ya mũrigo Jesu Kristo yakorwo ĩrangĩrĩte njĩra citũ, yakorwo nĩyo yatũgitĩra, yatweherania na ũru wothe. Ngai wakorwo ũrĩ mwega igũrũ ritũ, nĩkĩo rũcinĩ rũmũthĩ ngoro citũ irĩ na gĩkeno, ngoro citũ irĩ na ngatho, nĩkĩo tũragũthathaiya na ngatho na gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũmenyereire ũgatuĩka maũndũ mega na magegania. Amũkĩra ngumo na ũgoci ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩ tondũ we wiki nawe wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Acio angĩ othe nĩ gũkũinamĩrĩra marakũinamĩrĩra, magĩgũkumia, magĩgũthathaiya, magĩkũgoca, magĩgũtũgĩria, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai kũrĩ rũcinĩ thaa 7 we ũrĩ Ngai, orona hwainĩ we wĩ Ngai. Mũndũ agĩcenjia na status cia gũkũra gwake, mũndũ agĩcenjia na age yake, Rabba Father, you never change because you are God. Nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, we wĩtagwo Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ ũtũraga rĩu ona tene na tene. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, tũrĩ na ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mwega igũrũ ritũ. We say that you are good God indeed because Abba Father, you are indeed good. It's your nature to be good. Ũtũraga ũrĩ mwega hĩndĩ ciothe, nĩkĩo twagũthathaiya Ngai nĩ tondũ indeed you are good God. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kuona atĩ nĩ watwarahũra rũcinĩ rũmũthĩ, kuona atĩ twĩna mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia, twakinyũkia ikinya gwa ikinya. Ngai tũngĩkiuga atĩ ndũrĩ hamwe na ithuĩ, Ngai tũngĩkiuga atĩ ndũtũmenyereire, Ngai tũngĩkiuga atĩ ndũtũĩ, niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ũnjũĩ, nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ũtũĩ, na nĩkĩo ndakwambrehera igongona rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya, gũkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete, nĩ tondũ nĩ ũtũrorete. Thank you God because you have been so good, Abba Father. Gũkorwo nĩ watũhe mĩhũmũ, gũkorwo nĩ tuona arĩa twendete, gũkorwo nĩ tuona ciana citũ, aciari
aciari aitũ gaturumĩka ũthingu twaranĩria nao na twaroka thĩinĩ wa mĩhang'o-inĩ itũ ya mũthenya. Above all, Abba Father, this morning we want to exalt you high because these are your doings, oh God. Thank you for being so good, Redeemer. Indeed, you are our God. Indeed, you are our Redeemer, our Deliverer, oh God. You are so powerful. You are so mighty. You are all powerful because you are God. We are gai na gũtũrora gai matuko mothe. Egyo rũcinĩ rwa mũthĩ we watũgomanithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai nĩ ndatĩa kĩgongona gĩaku. Nĩ ndagũtĩa Ngai we wandua umwe wa kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nginya nĩ ũndũ waya watua akwamũkĩra kiugo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ũrotũgĩre mũno nĩ tondũ nĩ we Ngai o we ũharĩrĩirie na kiugo gĩaku. Thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya na ũhoti. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩthoma ũhoro wa mwanake wetagwo Jehoshafati nĩ tondũ Gatũrũme nĩ wamũhũthĩrire. Nĩ akwendete na nĩ endire gũgũtungatĩra na ngoro yothe. Ona kĩrĩa gĩothe kĩarĩ thĩinĩ wake gũgĩkinya handũ, the Bible says gũgĩkinya handũ Gatũrũme Jehoshaphat ahotana mbara, appoint those who will sing praises unto God. Agĩkĩremwo kũmove a step further, ĩndĩ akĩrũgama hau agĩgũthathaiya nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Orona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twarũgama tũgũthathaiye tũgũtũgĩrie nĩ tondũ we ũrĩ mwega, o we ũtũthurĩte na tũgakinyanĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai nĩwe tũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete na nĩ ũtũĩ, nĩ tondũ nĩ we Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩaku Ngai watũkinyanĩria arĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwene mathaa na matukũ, because time and seasons belongs unto you. Mahinda maya Ngai watwĩhokera mathaa maya merĩ. Gatũrũme hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkwenda gwĩka wa bata ũrotiga kũgwa kũrĩa kũriku mũno. Tũgũthathaiye nĩ tondũ nĩ tũmenyete we ũrĩ Ngai. We ũrĩ Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũrathamaka ũrĩ ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ tondũ nĩ we Ngai. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ, o we wakanagia riũa, o we weheragia nduma Gatũrũme ka ũthingu ũkamĩcokia mathito-inĩ. Nĩwe twatũgĩria, nĩwe twatĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. O we wekĩrire rĩciria rĩrĩ rĩega thĩinĩ wa our Bishop and Reverend Ngai magĩkorwo nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtũmĩte gĩtherũke kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca. Nĩ ndahoya Gatũrũme ka ũthingu ũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na hinya. Tũkĩamũkĩra na ngĩneana kiugo gĩaku Ngai, ngĩamũkĩra Gatũrũme ũkĩnjarĩria. Release your word, Abba Father. I want to be sanctified by your God. May the blood of Jesus sanctify me, oh God. May it sanctify everything that we are using to this place, Abba Father. Nĩgetha kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kiugo gĩtheru, nĩ kiugo kĩ hinya. For them who have prepared, Abba Father, to dine in this altar, Abba Father, makoro maria kwamũkĩra kiugo kĩama, kiugo kĩmarutĩra wĩra, arĩa mohetwo mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa arwaru Gatũrũme mahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu Kristo watũheire twamũkagĩrwo honio, nĩ tondũ kũrĩ guothe Jesu Kristo aingĩraga arĩa arwaru nĩ mahonagia, arĩa mahutagia gĩcore kĩa nguo ya Jesu nĩ mamũkagĩrwo honio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo gĩaku kĩrotũthamakĩra gĩkĩ gĩaku watũhe Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũtũre tũgũtĩte nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ angĩ marĩ tuned thĩinĩ wa Theophilus TV, o mũndũ na itũmi tofauti. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamaka aya mohetwo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamahoera kuohorwo thĩinĩ wa aya marĩ in certain yokes, Abba Father, set them free, oh God. Certain decision are holding them not to worship you in truth. God, we break these yokes in the mighty name of Jesus, oh God. We pray that God, you may set us free, that we may worship you in truth and spirit. Kematiga koroni maheni, ona kana guoya, ona kana ruo, nirorora tugirĩrĩria gũgũthathaiya nama nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. As you set the Samaritan free from all bondage, oh God, ũkĩmuohora kuma kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya, ũkĩmuohora kuma kĩoho-inĩ gĩa thoni
gĩthoni kĩa gũtũra igĩte arĩ wika. Ngai ũkĩmuohora akĩhota gũthiĩ matũra-inĩ akĩanĩrĩra ũkai muone, akĩanĩrĩra the good news of Jesus Christ who sets people free. May we not be in bondage, oh God. May you set us free, oh God, that we may worship you in truth and in spirit, because we know that you are God. Nĩ tondũ nĩ tũĩ we ũrĩ Ngai, tũkwenda gũgũthathaiya nama nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai. Rĩkĩ ona kwaga gwitũ gatũrũme, ona ruo rwitũ rũtigatũme rũkorwo rĩrĩ kĩgirĩrĩria gĩa gũgũthathaiya nama. Set us free, oh God, that we may worship you in truth and spirit, because you are God and forever you'll be God. Na makĩria nĩ tondũ ihinda nĩ rĩrĩ gatũrũme tũgũthathaiye nama na roho nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, na makĩria we ũrĩ Ngai mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndekunĩka na thakame ya gatũrũme, ona macini iria ciothe tũrahũthĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ndacikunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Our bishop, our management, our directors, oh God, and even my colleagues, our Father, I cover them with the blood of Jesus, oh God. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũgakorwo twerekeire ũgatũnina, nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na hinya wa gũtũtoranĩria na gũtũgitĩra kuma ũru-inĩ wothe. Ngai, maũndũ ũrĩa ũngenagia kuma Genesis, Abba Father, atĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Jehova Ngai, mũtĩ wa muoyo nĩ waũgitĩrire, no kĩiga njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo, rũhiũ rwa njora rwahenagia ta nĩnĩmbĩ cia mwaki, oroho kĩiga the angel of protection, a cherubim to protect the tree of life. That is how God you love what is yours. That's how God you protect your people. We pray that we are yours, oh God. May you protect us, oh God. May you guide us, because you are our God. Nĩtwagũthathaiya, twagũtĩĩa, twakũgoca rũcinĩ rũmũthĩ. Thamaka nĩ tondũ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya gatũrũme ka ũthingu ndĩnyihĩtie, na ndakũgoca na ndagũtũgĩria. In the mighty name of Jesus I do pray and I believe in your holy name. Amen and amen and amen. Na utheri munene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩria